Karatathi-ini icera rĩa President muciĩ-inĩ wa Eldoret mũthenya wa Juma nĩ rĩa gũkahingũra werũ kĩganda kĩarĩ ngumo ũthondeki-inĩ wa nguo kĩa Rivertex, no rungu rwa ndurumeni ũteti nĩ icera rĩa mwanya mũromo-inĩ wa mũnini wa President rĩgĩũka thikũ nini tu thutha wa President kũhiũria mũcarica ũrĩa warongoreirio rĩa marahũrĩra ndebe William Ruto akagwatithio mũthĩgi wa ũtongoria nĩ President Uhuru Kenyatta. Kesho ni siku ya muhimu sana, na mimi nataka niambie rais karibu sana. Karibu eneo la wazingishu na ujue hapa ni sitting room yako. There is no political tension. There is no tension whatsoever. What we are doing is we are looking forward to this factory being commissioned. If you look around, before even the day, you can already see wananchi are just hanging around here. President ehĩtire atĩ egũthiũrũrũka kũrĩ arĩa othe mamũthurire akĩrugũragia mĩbango ya ũthii wa na mbere, na oho akiumbũragĩra mũingĩ ũrĩa ũteti ũkoretwo ũkĩhĩngĩca kĩoneki gĩake. Gĩcunjĩ gĩa kĩĩranĩro gĩa kũrugũria mũbango wa ũthii wa na mbere kĩĩrĩgĩrĩirũo gũgakinyanĩra akĩhingũra kĩganda kĩa Rivertex, no kũruta rũcamio ta rũrĩa aarutire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mwena wa Eldoret, atongoria matiganĩte maroiga atĩ nĩ ũndũ ũrabatara ũcamba wa mwanya. The working relationship has was confirmed by the State House spokesperson Kanza Dena the other day between the president and his deputy are cordial. They are working together. They will be here tomorrow. Wale watu wa fitina wawache fitina, kwa sababu sio saa yote tunafanya siasa ama fitina ya siasa. Wakati ya siasa tutaongea siasa, wakati ya kazi na wakati ya sasi. Atetia kaunti ya Uasin Gishu ni manyururitie muhuhu ati kwina mubango wa gukaugiriria president ni undu wa murugamo wake wa kugeria kuhoria mwaki uria ukoretwo giakiririo ni gicunji gia atetia gemana mwena wa Rift Valley wa kwenda munini wa president akagwatithio tongoria mwaka-ini wa 2022 na matongoretio ni governor Jackson Mandago, maroiga ati matiri na uru na president na makoria muingi ukeyumiria kwa uingi kumunyita. The jobs that are going to be created by cotton growing, ginneries, cotton harvesting, sorting, will be so enormous so that the multiplier effect of the 4,000 we are seeing in the factory could be going to 20,000 when you work backwards to the farms. Ĩngĩgakinyanĩra, ĩgakorwo ĩrĩ thabarĩ ya mbere ya President Uhuru Kenyatta kuma arutĩre ajumbe a Jubilee rũcamio rwake, na kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũratuĩka atĩ yerekeirio gĩtugĩ-inĩ gĩake kaunti-inĩ cia Gema akĩhunjia kĩrĩa aroiga atĩ nĩ andũ marute wĩra gĩtama gĩkarĩrwo thutha-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.